ati guoya kahembe ngũrahe Ngai hũre karĩng'arĩng'a na huhe ihũni ngũinĩre na ngũkumie Mwathani we niwe ũnginyĩtie haha reke ngũnyitie ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njata Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩ mutha thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga hahetagwo Mwea na nĩtũgũcoka tũtarĩrio nginya itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa nĩgetha tũhote gũtaũkwo atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩtagwo ng'ombe cia iria andũ aingĩ manarĩma ng'ombe cia iria no thiri ya kũhota kũruta iria rĩega kũhota kũrora mĩtama wega kũhota kũrora ng'ombe ciaku wega ĩkoragwo thĩinĩ wa ũrĩa ũhotete gũceranga na gũthoma ona ningĩ gwetha breed ĩrĩa njega maya na mangĩ maingĩ mwĩte Lucy Gachau no gũkorwo agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wake ona ningĩ rĩ thabarĩ ĩno ya gũka gũkũ mwena wa Mwea na kuga gũkũ nĩkuo ngwenda gũtheremera gũkũ nĩkuo ngwenda kũrĩmĩra na gũkũ nĩkuo ngwenda Kenya hote kũmĩkũrĩria ndĩ gũkũ na hote gwĩkũria na hote gũkũria itũra na to ũguo thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩ hũthũ tondũ rĩrĩa athiĩ igua he nĩ kũritũhire mũrata wa hakuhĩ ũrĩa ngũririkanagia etagwo Equity Bank na kĩũria kĩrĩa ndũrandĩ ũkũria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũreka ũtacereire Equity Bank nĩgetha warie nao nĩgetha onawe ũheane rũgano rwaku rũtuĩke rwa ũhotani ta rũgano rũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ rĩrĩa tũingĩre gũkũ tũhote gũtarĩrio thabarĩ yake ũrĩa ĩkoretwo ya ũrĩmi na nĩgetha we ũtambĩtie kũrĩma wambĩrĩrie hakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũtietinda haha chai na karara reke tũingĩre kuo tũmenye atĩrĩrĩ thabarĩ yake rĩ ĩkĩhana atĩa atĩ guoya kahembe ngũrahe Ngai hũre karĩng'arĩng'a na huhe ihũni ngũinĩre na ngũkumie Mwathani we niwe twaririe ũka tũkarĩme mũrĩ andũ ega Kirinyaga. Jambo mama habari yake mzuri sana Kemiti ni wewe ndio watu tumatharu ndio watu tumatharu raji kiria gukinya turia nigetha tureke andu aya meherie mabebe maya tame one thara kana one thara uria wetagwo super nepia very good ugamo haria ni rugirũgamio haha niguo good riu ri wenda wambe ũgeithie mwĩroreri ũtũnyitũire itũra rĩrĩ rĩtagwo atĩa na mũciĩ ũyũ kĩndũ tũkĩrĩ nĩ wao yes niĩ njĩtagwo Lucy wa Gachau gũkũ gwĩtagwo Kĩũnga na twĩ thĩinĩ wa Mwea nĩguo thabarĩ ya Lucy yambĩrĩria atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi rĩu ũrĩa twĩtaga ũrĩmi biashara kuma njoke gũkũ ndĩna mĩaka 8 na nuthu nĩguo ngĩũka gũkũ rĩ ndokire nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai amen Ngai akĩni direct tondũ kũrĩa ndaumĩte ndatũrĩte kũndũ macani-inĩ okay na nĩ ndendete kũrĩithia no gwitũ tondũ gũtiarĩ gwa kũrĩithia nĩ iharũrũkarĩ twatwaraga ng'ombe mũtitũ rĩmwe ndarĩ na kagombe ngathiĩ gakĩrĩo nĩ hiti mũkamo haiya na ndiarĩ na kangĩ ngiuga ciigana nĩ ciigana maĩ mahiũ hakĩũra rũĩ ma kwa hiũha mũno kĩũra rũga yes niĩ ngĩrũga na ngĩrũga na ciana ciana icio tondũ wa thĩna ũrĩa warĩ kuo ciokire tũkĩgũra kamũgũnda kaithi macokire magĩkira makĩũria atĩrĩrĩ mami tondũ tingĩhota gũkũheaga rĩ ũkwenda tũkũigĩre biacara ĩrĩkũ ngĩmera ng'ombe nĩguo magĩthiĩ makĩngũrĩra ng'ombe ndokĩta na ng'ombe igĩrĩ ngĩũka gũkũ ndathamĩte nacio makĩngũrĩra ng'ombe 4 igĩũka ng'ombe 6 hĩndĩ icio igĩrĩ nĩ ndendagia karia kiro 10 kario ndendia gũkũ mĩciĩ-inĩ ngona tũtiratwarana wega na andũ a mĩciĩ nĩ mararega kũrĩha na nĩ nderagwo atĩrĩrĩ nĩ andũ a gũkũ gũkũ gũtirĩithagio ng'ombe cia ngirĩndi nĩguo gũkũ ng'ombe cia gũkũ nĩ cia magufu na thutha wa ng'ombe icio mangũrĩire tũgĩkama tukiona nĩ tũrandia iria lita 200 ngira mwanake wakwa atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtũraga rĩ hĩndĩ twanina mwaka tondũ ciarĩ mori nĩ ciaciara na twathiĩ mwaka wa kerĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ nyonaga atĩrĩrĩ tondũ mũgĩkũyũ mwana wake nĩ agayagĩrwo handũ akagĩa kiugo gĩake nĩgetha nake ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ nake nĩ akagaĩrwo igai nĩ mũciari ũcio ũngĩ ngĩmwĩra rĩu nĩguo tũgwĩka ici nĩ ciaku na niĩ nyambĩrĩrie kũgĩa na ciakwa ngĩthiĩ Equity ngĩmwĩra niĩ ndenda kũrĩithia njĩra tũthiĩ gwaku tũgĩũka no mbere nĩ ndambĩte gũthiĩ ngamwĩra atĩ nĩ ndenda kũrĩma na nĩmĩre ng'ombe akĩamba akĩhe karũni kanini gĩthiĩ ngĩkombora mũgũnda kĩeni ũguo ndĩrenda kuga atĩ mũrata ũrĩa ũtũmĩte nginya hau nginyĩte
na wa bata nĩ ikuĩte na mwana wakwa. Wow. Ũkwambĩrĩria na irio njega cia ng'ombe kana gwaka kĩũmba gĩkĩ gĩthaka ũũ kana hihi ũkwambĩrĩria na kũgũra ng'ombe? Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, no igua ndwarĩ na kaidi nĩguo na nĩ twaka ndingĩahotire kwĩgũrĩra ikũnia na rĩmwe rĩa irio cia ng'ombe, no nĩ ndasupportagwo nĩ ciana. Yes. Na tondũ nao marĩ ona maũndũ mao rĩ, nĩ twakinyaga handũ ngona ona niĩ nĩ ndĩramahinyĩrĩria. Ũguo ũgathiĩ ũkamenya ng'ombe handũ herĩ kiro 3 rĩ ũramĩhe kiro 1. Ũguo iria nĩ rĩreka atĩ no ndĩtingiuma rĩingĩ. Ndĩtingiuma rĩingĩ. Tũkĩrana atĩrĩrĩ, ũrĩa tũngĩrĩithia ng'ombe nyingĩ rĩ, noguo igũtũhota gũtũhe kĩndũ na nĩguo ikũhota gũtũtigĩria. Nĩ ndanyita. Rĩu magĩthiĩ makĩgũra ng'ombe na niĩ ngĩona atĩrĩrĩ, agĩkũ ici nĩ ciahota kũrũgama rĩ, niĩ na niĩ ingĩoya magũrũ thiĩ ikuĩte rĩ, kũngĩthiĩte no nĩ ndĩguoya wathirĩ. Nĩguo ũrĩa twateng'enaga kũrĩa. No wega wa bengi ya Equity rĩ, no nyende ũtũtarĩrie ũkoragwo wĩkĩ, tondũ andũ aingĩ manakorwo tũrĩa twanacerera rĩ, nĩ maugaga atĩrĩrĩ, kuoya rũni ona wĩna guoya ti hati bata wa gwĩtigĩra tondũ ndũkanaigue guoya wĩna Ngai. Amen. Na ngĩũkĩra ngĩthiĩ Equity, tũgĩikara thĩ, ngĩmwĩra ndĩrenda kũrĩithia na ngĩmwĩra ndĩrenda ng'ombe ĩngĩkamwo. Ũguo rĩrĩa ndokire iria no igua no irakamwo nĩ ndacinengera mwanake. Rĩrĩa ndokire ngĩra mwanake atĩrĩ wĩna mori haha irĩ mahu ũnyenderie ihote nacio gwĩka kaũndũ kangĩ. Ngĩnyenderia mori 2 agĩcoka mũirĩtu wakwa ithi akĩngũrĩra ĩngĩ ĩgĩũka ĩkĩnina kiumia kĩmwe ĩgĩciara. Rĩu niĩ ndiaiguire stress cia kwambĩrĩria kũrĩha. Ngiuma hau ngĩkombora kamũgũnda kangĩ na haha na ko ngĩambĩrĩria kũhanda, ona gũtuĩka gatiũrĩte super nepia. Tondũ haha ndonire ona ndahanda mbembe itiranjigana. Rĩu mũthenya ũmũthĩ ndĩrathiĩ ngatema mabebe ngatema thara ng'ombe ikahũna. Na thĩinĩ wa mũhere waku wa irio rĩ, tondũ tũkĩrĩ o hau thĩinĩ wa fonda rĩ, hihi ta tũtarĩrie ũkoragwo ũgĩcihe kĩ na kĩ na kĩ, rĩu tigania na super nepia nĩ ũciheaga kĩndũ gĩgwĩtwo mabebe na hihi he kĩndũ kĩngĩ ũkoragwo ũgĩcithondekera? Sometimes nĩ tũgũraga hay. Na rĩrĩa twaga hay o rĩ tarĩu kũrarĩ gũthũku mũno nĩ ũgũthiĩ na gũkũ Mwea ũkagũra kĩrĩa kĩu kĩa mũcere, otho tũtiendete mũno. Kwĩ nyeki ĩngĩ tũgũtagwo kũu nĩ tũgũraga. Rĩu watukania nyeki ĩyo nyũmũ na thara, ng'ombe ĩyo ĩgakorwo nĩ hũnu. Nĩ tũthiaga tũkagũra manyamũ ma mĩrutwo mainabũ igatukanĩrio ikarĩa ndĩire miru, ng'ombe ĩyo ti hũtu. Kwĩ hĩndĩ twĩrĩga kũgĩa na thĩna wa irio thogora ũkĩambata mũno, ici nĩ irio cia mũtu na tũkĩaga nginya raw material. Hihi ta tũtarĩrie ihinda-inĩ ta rĩu rĩrĩa kuomagara ũguo kana rĩrĩa kwagĩa na thĩna ta ũcio rĩ, we wĩ ta mũrĩmi ũhotaga atĩa gũkorwo wĩbangĩte kabere kana ũhotete gwĩbanga ũrĩa ng'ombe ciaku citikwaga irio cia mũtu? Ta rĩu niĩ nĩ nĩmaga mbembe ngakombora mĩgũnda. Na ta rĩu ũngĩrora harĩa nja nĩ ũkuona hena mbembe ngohorete ngoma, ngathiĩ ndutĩte ĩrĩa nene ĩrĩa nini ngathianĩria na mabebe. Mbembe ĩyo rĩrĩa ndĩmĩthandũra rĩ, ngamĩthĩa ĩta maize jam. Ngathiĩ ngagũra sunflower, cotton na indo ingĩ ngagĩtukania, ng'ombe ĩyo ĩgakorwo no ĩrarĩa. Ta rĩu thara ũyũ wĩna mĩeri 2 kuma watemwo, na harĩa handĩte ũyũ ũngĩ wa kawaida rĩ, harĩa ciatiganĩire ũrĩa wĩigana ũguo nĩ nduaga ũyũ maita matatũ kũu kũngĩ itarĩ ndatua. Ta rĩu ũyũ ndarĩkia gũtua ingĩhingũrĩra maĩ maya ũrona haha, thutha wa wiki 3 thara ũcio wothe wĩ igũrũ. Ũguo ngiuga hũte nĩ nyambĩrĩirie. Rĩu ona kĩrĩa kĩrahĩtĩria nĩ kwaga kũnene, tondũ naguo mũgũnda nĩ wona no mũnini, nĩ mũnini, no ndiagaga thara. Niĩ ndĩrenda twambe tũingĩrie hau twagweta ũhoro wĩgiĩ super nepia, no tũgĩcokeria tũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa kiugũ kĩa ng'ombe nĩgetha tũhote kwaria maingĩ megiĩ nginya ũramati kana ũtheru kana ũrĩa ũkoragwo ũbatarĩte rĩrĩa ũkũrora ng'ombe ciaku, ona ningĩ gwakinya nĩ mĩkamĩre ĩkoragwo ĩhana atĩa. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.